Mĩrĩtano kuma itua rĩa thirikari ya Kenya Kwanza kũrugũria kĩgĩna kĩa Hustler Fund. Mũingĩ wa bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere kuoya ngombo iria gũkinyagia rĩu iheanĩtwo mũigana wa ciringi birioni 31.5. Rĩrĩ birioni 21.2 ciacio irĩkĩtie gũcokio ta marĩhi-inĩ arĩa makoretwo magĩcioya. Kuringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Minista wa Mathothaiti na Biacara Nini Simon CHELUGUI, Kaunti ya Nyeri nĩyo ĩtongoretie harĩ kũrĩha kwa ngombo ici na gĩcunjĩ kĩa 76.3 harĩ igana. Ĩrũmĩrĩirwo nĩ Kaunti ya Kiambu na gĩcunjĩ kĩa 75.3 harĩ igana. Rĩrĩ Kaunti ya Nyandarua nĩ ya gatatũ na gĩcunjĩ kĩa 74.5 harĩ igana. Kaunti ya Nairobi ĩrĩa nĩyo ĩrĩ na namba nene ya andũ arĩa meyandĩkithĩtie kuoya ngombo ici nĩ ya kana na gĩcunjĩ kĩa 73.8 harĩ igana. Rĩrĩ kaunti cia Laikipia, Nandi, Murang'a, Embu, GICUNJI na Nakuru hingĩte kaunti cia mbere 10. Without a doubt, the Hustler Fund has been more than transformational. In fact, it is revolutionary. Mũigana wa Kenya milioni 20 nĩo meyandĩkithĩtie na kĩgĩna gĩkĩ kũrĩa milioni 7.1 mahotete kũheo ngombo ici. Rĩrĩ kĩgĩna kĩrĩa Kenya maigithagia kumana na ngombo ici gĩkinyĩte ciringi birioni 1.5. To eliminate the financial cost, delay and bureaucracy entailed in complying, the facility employs the latest fintech powered by Kenyan Telecommunications Corporations. Ndũmĩrĩri ĩno ningĩ nĩyonanĩtie mũigana wa ikundi 170 nĩcio irĩkĩtie kwandĩkithio na kĩgĩna gĩkĩ. Gũkũ nyingĩ ciacio irĩkĩtie kwamũkĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi milioni 20 iria iheanĩtwo kũrĩ ikundi. They only need a device, a little airtime and a few minutes, and they are all able to get money wherever they are. The Hustler Fund is going to deploy groups such as chamas and SACCOs, overcome exclusion and barriers to participate in credit savings, social security, health insurance, and other socio-economic amenities. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩrĩ na namba nene ya ikundi iria ciandĩkithĩtio na kĩgĩna gĩkĩ. Ĩrũmĩrĩirwo nĩ Trans Nzoia, Meru, Nakuru, Kiambu, Bomet, Nandi hamwe na ingĩ. Asante sana, nitaomba Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.